DJ MacD marĩ moke na Njogu show ya kwĩbarita Friday, tondũ niĩ nĩ ndahurũkĩte, no Friday ĩyo ngĩcũthĩrĩria ngĩona MacD ndarĩ kuo. Ngĩcoka ngiumagara, ndĩ barabara-inĩ ngĩamũkĩra thimũ nĩ mũndũ warĩraga akĩnjĩra DJ MacD e HDU kũrĩa Nazareth Hospital, na ndandĩkĩirie na eina koma na ndareigua na ndarĩ areigua. Niĩ ngĩkiumagara ngĩthiĩ kwĩ gwetha DJ MacD, ngĩkora wĩ dead, wĩ ndwarĩ ndwani ndweiguaga. Ngĩgĩcoka nĩ wagĩikarire ũhurũkĩte kũu, ndiũĩ kana nĩ wa kũu mwarĩ nĩ mwakĩonanaga na nũĩ Kamande nĩ onaga dinosaur onake arĩ Kamande ũrĩkũ? Kamande wa Kĩoi kũrĩ hĩndĩ onake arĩ na koma. Hey, na ona ugĩte dinosaur. Auga nĩ onire dinosaur. Nĩ ũgũtwĩra kana nĩ wonire dinosaur? Amba ũgeithanie kamera namba 3 nĩgetha ũmere wĩtagwo atĩa. Mwĩroreri Ah, kamera wa ĩno, kamera ĩno, Kameme sorry, TV. namba 5. Nĩ ngetwo DJ MacD na niĩ ndingiuga maũndũ maingĩ. By the way, maũndũ marĩa ingiuga no kwamba gũcokeria Ngai ngatho, tondũ Ngai nĩwe ũngĩka maũndũ marĩa tũteciragia. Amen. Na Ngai nĩ ekaga maũndũ nginya arĩa ũterĩgĩrĩire no mekĩke, na nginya andũ maũndũ marona matingĩhanĩka rĩ, Ngai nĩwe ũmahingagia, by the way. Nĩguo. Yeah. Twaririe nawe Wednesday. Wednesday. Wĩna mĩbango mĩingĩ mũno. Na tũgĩthondeka nginya poster ya Friday. Na ũgĩthondeka poster ya Friday. Wekorire nĩkĩ gĩathire na mbere, mtu wangu? Kaĩ gwathire atĩa? So ũrĩa gwathire rĩ, so ingĩambia o karũgano kanini mũno. Mũtũrĩre wakwa nĩ ũkoretwo na maũndũ maingĩ mũno mũno mũno, eh. Ngĩkinya haha nginyĩte rĩ, nda ta rĩu niĩ Wangeci nĩ ndatũire ndigĩtie primary school. Ũrigĩtie? Ĩĩ. Ndaũkaga namba 93. Oh my God. No hĩndĩ ndokĩte 92. Ĩĩ. O mwatĩrĩte rĩu, nona rĩu nginya Oh, agakinya handũ Jesus. aciari magakũmena. Nĩguo. Rĩu nĩ gũkĩga, rĩu wakĩga mageka atĩa? Magakũmena. Ngĩrĩkia primary ndanyitire kĩ 207 marks. Kitamoyo Primary School ndanyita icio rĩ, ndaregirwo thukuru 10, primary schools. What? Kũ mathĩna mambirie tene, ngĩregwo thukuru icio ciothe, no he mwarimũ ũmwe gwetwo Mr. Gacu anjĩrire, "Mwanake ũyũ no nguoe na nĩ njũĩ nĩ ũgeka kaũndũ." Amen. Rĩa mbere, tamu ya mbere, ngĩnyita i ciothe, ngĩmwĩra anyingate, akĩrega, tondũ ndĩrona ona niĩ ndirĩ ũndũ ndĩreka thukuru. Nĩ wagire kũingatwo. And ũndũ andũ matoĩ nĩ atĩ niĩ ndaingĩrire form 1 ndĩ kĩhĩ. Oh Jesus. Na imagine. Ĩĩ. Tondũ wa kwaga. Nĩ kwaga mbia cia gũthiĩ kũrua. Oh Lord. Koguo niĩ ndaingĩrire thukuru form 1 aya angĩ nĩ maruo othe anake, rĩu ndaingĩra No ndĩ kĩ mamu wanyu ndarĩ ona kĩ. Ndarĩ ona kĩ, dad ndarĩ kĩndũ. Rĩu no wĩkire atĩa? So that means niĩ ndahatire thukuru kana form 1 ndahatire ndĩ wika, njuti ciakwa cio nginya irĩtu, tiga rĩu anake, nginya irĩtu makanjeherera, matienda gũikarania na kĩ na kĩhĩ. No nake Ngai nũ, ngĩthoma, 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 ngĩthoma wega. Can you imagine, form 2 principal ũcio akĩnjĩra atĩrĩrĩ, "Nĩ gũkũhe 1000 wanyita D minus." What? Arathi anyitire D minus, ndaumire E ngĩnyita B. What? Na kuma hau ndatongoria thukuru ĩyo yothe na nĩ I was the first student. I got a B plain ya 62 points. Oh, glory to Jesus. Rĩu arĩa othe manyũrũragia rĩ, Oh. ũrĩa wanjokete arĩ na C minus. Oh. Rĩu arĩa othe manjĩka matharau maya mothe, anga ndũrĩ warua, anga ndũrĩ weka atĩa. Na ũmenye form 4 nĩ ndarwara na ndathiĩ gwĩkwo operation. Ndarĩ na thĩna wa marai maka block. Ngĩthiĩ kĩndũ ta mweri ũmwe na nuthu na ngĩcoka thukuru na ngĩmacinda o othe. Mũtũrĩre ũkĩambia ha. Waiguire atĩa? Ndakenete ĩ. Akenete mũno. No rĩu rĩ, ndingĩrire campus na njĩra ya government sponsorship tondũ mendaga 63 points na ndona 62. Rĩu hau no ndambirie mawĩra, nĩrutĩte mawĩra maingĩ mũno, nĩ ndumĩte iratũ, nĩ nyendetie nyanya, no rĩu wĩra wa nyanya warĩ mwega tondũ ndarĩ stock. Rĩu Ndwarĩaga nyanya, Eh, to iratũ iratũ ndũngĩrĩa. Iratũ ndũngĩrĩa. Mwathani Ngĩthiĩ agocwo. mjengo, ngĩka maũndũ maingĩ na kawĩra itangĩriganĩrwo, by the way. Na angĩkorwo he mũndũ ndanenderia rĩngĩ CD bara, rĩu we ũkĩnjohagĩre mahia maya o kahora. Wendirie blank. Ndũĩ ndethakaga macoka gũkũ. CD ngakwenderia 100, no rĩu ndamũthekia ngari-inĩ rĩ, rĩu ngakũne CD na 100. Rĩu ndũngĩ ndũrĩ na DVD. Mũkainũka mũhana atĩa? Mũhana ũguo. Mũgoka mũkĩte ũguo. It happened kĩndũ 2015 rĩ, nĩguo twambirie gũthaka. No mĩciĩ nĩ ndoka Meme FM, ndarĩ ithako-inĩ rĩu na icere cia wendo. Hau nĩho twambĩrĩirie. Hau naho mama akĩrwara. My mom Oh, your akĩambia mom. akĩambia kũra maitho, akĩaga kuona. Oh, Twathiĩ twamũtwara thibitarĩ tũkĩona nĩ brain tumor. Oh. Ndagĩtarĩ ũrĩa warĩ kũrĩa MP SHA rĩ, akĩnjĩra nĩ brain tumor na tũrendwo mirioni 2, anja nĩ mũnjaruo. Nĩ ũroria mũndũ kagũrũ kana ĩkona nĩ mũnjaruo. Ti mirioni 2. Mirioni 2 na ndũrĩ kĩndũ wĩnakĩo. Ngari nĩ ya kũhoya, kĩndũ gĩothe nĩ gĩgwĩka atĩa? Nĩ ya kũhoya. So mam rĩu hau nĩho mam, by the way, mam ndonaga nginya thaa ici. Maitho morĩire hau, no nĩ ahonire. Na brain tumor ĩyo ndĩarĩ cancerous. Nĩguo, Ngai agocwo. No tũrang'ang'ana. Rĩu hau nĩho ndambia tũwĩra twa MC, ndoka nyumĩrĩte kahora nĩ ũndũ wa gũtungata mam wegai na dad nake. So rĩu ningĩ tũroka 2018, tũroka tũkĩte ũguo, that is when my dad passed on. Rĩu nĩ ndatigĩrwo mama e hau. Ndĩna ka brother kanini Nĩwe na ndĩna kila brother kitu. mũnene, ĩĩ. Rĩu no nginya ũng'ang'ane wĩke maũndũ maku, wĩke atĩa, wĩthomithie maũndũ ma DJ, ũgũre sound, wĩke atĩa, no maũndũ makorwo me mega. Rĩu reke ũkauma karũgano kanini ga gũkuonia atĩrĩrĩ, We wĩ karĩa umĩte. Mark D ona mũtiũĩ nũ, tondũ testimony yakwa nĩ nditũ mũno. Rĩu kuma hau rĩ, wori ũhoro wa Wednesday. Wednesday. Wednesday nĩtwaria, by the way, twaririe thaa 5. Twaria thaa 5 rĩ, kwarĩ na dedication ya DJ Academy. DJ Academy yarĩ rĩrĩ Rwaka. Rĩu rĩ, kwarĩ na dedication, Reverend agĩũka, tũkĩmĩ dedicate na ngĩrĩkia ngĩkũhũrĩra Ũrĩa thimũ. Wambĩrĩirie wa DJ. Wa DJ, ĩĩ. Ngĩkũhũrĩra thimũ ngĩkwĩra twabanga ũhoro wa Friday na kĩ gĩothe, na twabangĩte nginya interview tweka nawe Sunday. Kona ũririkane. Na tũkĩrĩkia, ngiuma hau ngĩthiĩ handũ hetagwo Karen The Hub. Karen. Ĩĩ. Ndathiaga kũhe mũndũ ndathiaga kuona. Ndathiĩ hau, ndarĩkia kũmuona rĩ, nĩ ndagũrire irio. Irio. Ngĩgũra chips na pork ribs. Ĩĩ. Ndagũra, ndikũrĩa niĩ, ngĩinũka. Ndainũka rĩ, nĩ ndaigua he ndawa ndagũrĩte rũcinĩ cia rĩrĩ cia homa. Ndaigua ndĩna kĩoma tondũ he interview ndekĩte Sunday, ngaingĩria heho, so ndaigua ta ndĩrahigana. Ngĩgũra ndawa icio na nginyua na ngĩka atĩa. Rĩu ngĩinũka rĩ, ndakinyire mũciĩ kĩndũ 6:30. Ndaiguaga mũtwe wĩ mũritũ mũno mũno mũno. Ngĩũka gwakwa nyũmba, kwarĩ na andũ aigana? Andũ erĩ, ndereba wakwa na mwarimũ wa kĩrathi kĩa DJ. Tondũ ndamerĩte thikũ ta 2 ũguo 3 rĩ, no maikare kũu, to he nyũmba methaga, mebange mone nyũmba yao meke atĩa. Mathiĩ. Maikare. Rĩu niĩ ndoka rĩ, ngĩmageithia. Ndaingĩra nyũmba, ndamageithia wega. After kũmageithia, niĩ ngĩthiĩ toro. Niĩ ona ndinori kana nĩ marugĩte kana nĩ mekĩte. Niĩ nyuma na irio ciakwa, ngĩciga thĩ. Ndaiguaga mũtwe nĩ mũnogu, kĩũndũ bani ũtaramenya ũrĩa ũraigua ĩ. Ngĩthiĩ toro. Ndathiĩ toro rĩ, nĩ manjĩtaga ũtukũ ũcio, by the way, nĩ manjĩtaga tondũ nĩ marugire mũcere, no ngĩmera niĩ ndikũ niĩ ndikũrĩa. Ngĩgĩũkĩra rũcinĩ Thursday. Thursday rĩ, ndarĩ na interview ya mũndũ wĩtagwo Reverend Adam Haji, na nĩ twaconfirmĩte na ngamũhũrĩra nginya thimũ na tũgeka atĩa. No rĩu ndokĩra rũcinĩ rĩ, gũtirĩ thitima. So what I did, ndathire room ĩrĩa tũigaga macini, ngĩgwatia generator nĩgetha mbie gũcharge thimũ na nyone mwaki wa laptop nĩ ũndũ wa Nĩgetha ũthiĩ editing. ũgeke interview. Na ngeke interview. Rĩu rĩ, ndokĩra kĩndũ thaa 2. Anake akwa nĩ marugire cai na ndakora makiuma ma kĩndũ thaa 2:30 nĩgetha mathiĩ kĩrathi. Mauma rĩ, nĩ acio nĩ mathiĩ na mathiĩ kĩrathi, mandiga nyũmba i. Rĩu niĩ ndiatigwo ndĩ wika, nĩ kĩndũ thaa 3 ũguo na nuthu, no ndĩra edit kĩrĩa ciakwa, interview ciakwa, na ngĩka maũndũ macio mangĩ mothe. Ngiuma nja hanini, he kĩndũ ndagĩra ngari-inĩ, ngĩcoka nyũmba. Mũrango noka ndahinga, mũrango ti mũhinge. So what happened, ngĩoya irio iria ngĩcikia microwave-inĩ nĩgetha rĩu ikĩhiũhe, nĩgetha ndĩe, ona ndianyuire cai na ndianyuĩte kĩndũ kĩngĩ. Rĩu rĩ, the process ya kũhiũhia ndĩtikĩ na foil paper, take away. Ngĩoya chips gaka kamwe, kau nĩko ndarũmire. Ngiuma ndarũma kau rĩ, ngĩtiga microwave ĩkĩrun, ngĩcoka rĩu gũthiĩ kũ edit interview. Kuma harĩa ngĩũka gũka nyũmba ũguo rĩ, ngĩcoka rĩu na haha metha-inĩ ũguo rĩ, hau nĩho ndagũire rĩa mbere. Ngai. Ndaigua ndirĩ na hinya, ndagwa. Na rĩu kũgwa gũkũ rĩ, nĩ bani tondũ ndaringirwo mũtwe haha, by the way, ona nĩ hĩndĩ haratigire gũtura ona ndauma thibitarĩ. Ndagũire, ndinamenyire ũrĩa ndagũire, no ndaigua ndirĩ na hinya biũ. Ngĩng'ang'ana biũ, ngĩng'ang'ana biũ, ngĩũkĩra. Haha ndokĩra rĩ, ndirĩ na hinya. Koguo handũ ha gũkĩra ũthiĩ na mbere na kũrĩa gũthiaga rĩ, ndagũire na mwena ũyũ ũngĩ. Ũkĩgwa na kũu kũngĩ. Ngĩgwa rĩu na gũkũ ũngĩ. Ngĩringwo haha ũguo. Kuma hau rĩ, ndang'ang'anire na ngĩũkĩra. Na ndanyitĩte thimũ ũguo ĩ. Na hĩndĩ ĩyo nĩ kĩndũ thaa 4 na kĩndũ ũguo. Ngĩthiĩ metha-inĩ, ngĩikara gĩtĩ-inĩ. No hĩndĩ ĩyo ndaikara gĩtĩ-inĩ, ndaigua ndirĩ na hinya, ndiremenya wega, ndiramenya nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere, no ũrĩa ndĩraigua ndirĩ sawa. No ũrĩa ingĩkwĩra rĩ, kuma ndoka na irio ici rĩ, ũrĩa gwathire na mbere nyũmba ĩyo ndiũĩ. No kwĩna andũ nyũmba? Ũrĩa gwathire ũtukũ ũcio niĩ ndiũĩ. Rũcinĩ rũrũ niĩ itanokĩra ũrĩa gwathire ndiũĩ. Na rĩu hĩndĩ ĩno ndĩna thimũ nĩ thaa 4 na rĩu ngĩrora wega nĩgetha hũrĩre Reverend ũyũ tũ confirm twacemanagia thaa 5 Sahara West. Ngĩmũhũrĩra, ngĩoya thimũ ngĩmũhũrĩra, kwarĩ thaa 4 na ndagĩka 24. Na ngĩnyita thimũ atĩa na ngĩambia kũmũhũrĩra. Thimũ ĩyo ngĩhũra ũguo rĩ, yarĩrire maita merĩ. Niĩ nderigĩirwo hau na ndiamenyire ũrĩa gwathire. Kuma hau rĩ, harĩa ndahingũrĩirie maitho rĩ, kĩndũ kĩa mbere ndeyũririe rĩu ndemenya wega rĩ, ndarigirwo nũ ũcenjirie curtain cia nyũmba tondũ ona ndiamenyaga kũrĩa ndĩ. Oh my God. Haya. Ona. Warĩ thibitarĩ na nĩ wakomire, warĩ na coma for 3 days, na nĩ njũĩ nĩ ũrerirwo na nĩ ndĩna video ndakuoire tondũ ndakinya wokĩrire Juma. Juma. Kuma Thursday wokĩrire Na rĩu Juma hĩndĩ ĩno hwaĩ-inĩ. rĩ, nona ndagwa thaa cigana? Rĩu anake akwa marĩkia kĩrathi thaa 11:30, ũguo mokire thinacara. Ũguo niĩ kuma thaa 4 rĩ, mũrango nĩguo nĩ mũhingũre, kuma thaa 4 na Wagũire ndagĩka kuma thaa 4, 24 woirwo nĩ ndagwa, ũtukũ, mwanjoire thinacara nĩguo manjĩraga. Ĩno nĩ video ĩrĩa ndakuoire rĩrĩa wokĩrire nĩgetha ũkĩmenye ũrĩa kwahanaga. Video ĩyo ndakuoire hĩndĩ ĩyo wokĩra ndwemenyaga. Na hihi no tũthakĩrwo nĩ director witũ video ya Macd ũrĩa ahanaga. Ngai akũrutĩte irima-inĩ rĩa gĩkuũ my Amen, friend. amen. Angĩkorwo ndũgũtũrĩra mwathani ndiũĩ ũngĩtũrĩra ũ. Ũrĩa nĩwe. Wa. Hau rĩu nĩ hĩndĩ ĩrĩa wokĩrire. Ona ndwemenyaga. Ndiũĩ kana tũtiraigua volume. Ũguo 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 nĩguo wahanaga, ndwemenyaga no nĩ wokĩrire hĩndĩ ĩyo na Ngai nĩ akũhete muoyo rĩngĩ na nĩ athiĩte na mbere na nĩ ũkũhotana. Amen. Gũtirĩ kĩndũ kĩhũragwo gĩtarĩ na umithio kana Amen. gĩtarĩ na mbica nene ya kũhotana. Mũndũ wothe wonekaga nĩ egũthiĩ na mbere na mũtũrĩre wake nĩ ahũragwo mũno mũno nĩ ngoma. Andũ nĩ makũhoeire mũno, hihi no tũcokerie ngatho andũ arĩa Ĩĩ, nĩ makuoire mahoeire mũno, mũno, Nonsinzi mũno. na etagwo atĩa ũyũ wa Kameme TV nĩ makũrehire. Tũcokerie ngatho arĩa magũtharire a Nonsinzi magĩkũrehe thibitarĩ na andũ arĩa makũhoeire a mami wanyu. Mami wanyu nĩ arĩ na kĩeha mũno na tata wanyu nĩ arĩ na kĩeha mũno na nĩ makũhoeire na Ngai nĩ agũcokirie. Yes. Nũ wagwĩkĩrĩire irio ndawa? Ah, ũhoro ũcio nĩ mũritũ tondũ no igua rĩu rĩ no na irio icio na nginya ndiarĩire ndakinya thibitarĩ. Okay, rĩu ndeigua rĩ nĩ tondũ nĩ ndarĩirio mũno thibitarĩ-inĩ, nĩ manjĩrire poison ĩrĩa poison ĩrĩa wekĩrĩirwo rĩ ya affectĩte mwĩrĩ waku 70%, so we tũtirĩ na mwĩhoko nawe ona hanini. So ũrĩa wekĩte ũguo rĩ ndendaga gũgũtigia tondũ nginya ithuĩ nĩ twaremetwo, tondũ manjĩrire nginya warehwo rĩ ndawa ĩrĩa yendekanaga rĩ Nazareth gũtiarĩ na thibitarĩ ici nene gũtiarĩ, kũrĩa marutire niĩ ndiũĩ na kũrĩa methire ndiũĩ, no Ngai wekire atĩa? Waheanire. No Ngai waheanire. Rĩu ũraikara atĩa, ũrĩrĩaga kũ? Rĩu ha kũrĩa rĩ, thaa ici rĩ, thaa ici ngoretwo ngĩikara na rĩrĩ, ngoretwo ngĩikara na my spiritual dad, eh. Metagwo Pastor Danson Mukuria na mama metagwo Pastor Pauline Mukuria. Nĩo tũkoretwo tũgĩikara nao for now, twambe tũikarange nao, wambe rĩu ũcokererie ndĩkie kũnyua ndawa na maũndũ macio mangĩ. Tondũ ndũramenya atĩrĩrĩ, ndũramenya thũ ciaku ci mwena ũrĩkũ, but I believe in one thing, eh. Nona Jesu Kristo oka gũkũ thĩ rĩ, okire gutuohera mehia maitu, gutuhonia na gwika maundu maria mothe tukwenda. So it is finished. One thing I know, ona mũngĩgeria mũngereria kũ mũtingĩhota because it is finished. Ũkwenda kwĩra mũndũ ũrĩa wendaga gũkũraga tondũ hihi nĩ ekwĩrwo kana nĩ arerorera atĩa? Ingĩenda kũmwĩra atĩrĩrĩ, niĩ ndirĩ na maũndũ maingĩ, gũtirĩ macira ngwenda kana maũndũ ta macio mothe. What I can say, niĩ nĩ ndamoheire na ngĩmatigĩra Ngai, ndirĩ na ũndũ ũngĩ ingiuga. Amen. Thĩinĩ wa YouTube mũndũ agũkoraga kũ, tondũ nĩ ũrĩ na wĩra mwega ũraruta? Facebook yaku ĩtagwo atĩa? YouTube yaku ĩtagwo atĩa? Facebook yakwa ĩtagwo DJ MacD Top MC, YouTube yakwa ĩtagwo DJ MacD TV, Instagram DJ MacD, DJ MacD Top MC, ciothe nĩ DJ MacD Top MC. Nĩguo. Yeah. Kũrĩ na andũ aingĩ mũno marerorera na nĩ marakũhoire na maracokeria Ngai ngatho. Kĩrĩa ngoma arendaga gũkũgirĩrĩria rĩ, ũroneo maita 10 thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Amen. Na ũtũrĩre Jesu ũcio wakũhonirie. Na rĩu nĩ ũndũ wa maũndũ macio mothe rĩ, kuma hĩndĩ ĩyo rĩ, if there's something I'll do for God, so kuma hĩndĩ ĩyo yothe na nginya maũndũ maya tũgũthiĩ na mbere, it's official that MacD is a gospel DJ. Amen. Gũtirĩ In ũndũ Jesus' ndingĩhota name. Ndingĩhota gũthaka nyĩmbo ingĩ angĩkorwo Ngai no andute kũu guothe. Nĩguo. MacD is a gospel DJ. Wagwan, Ngai Ĩni. arokũhotanĩra Amen. na thiĩ na mbere na Yeah. gũkũhe indo iria wĩriragĩria na wakĩre mamu wanyu nyũmba nene mũno na Amen. ciana cianyu ithereme thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Amen. Na andũ arĩa maiguagĩra mũndũ ũrĩa ũngĩ ũiru, andũ arĩa mendaga kũruta muoyo, mũmenye Ngai nĩwe wĩkaga maũndũ mau.